Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ngwĩhoka harĩa ũrĩ Mwathani nĩakũigĩte wega wakinyiria ihinda rĩrĩ twĩ nawe. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mweri wa October, November na December mwaka wa 2025 tũrathoma ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua, na ĩno nĩ lesson ya 8, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 8 nĩ njamba cia wĩtĩkio Joshua na Kalebu. Njamba cia wĩtĩkio Joshua na Kalebu. Ĩno nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 15 nginya tarĩki 21 mweri wa November mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũgĩtũthomera nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ hau ũtũkinyĩtie nginya ithaa rĩrĩ tũrĩ, tũkĩigua kiugo gĩaku, tũhe gũtaũkĩrwo, tũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũkĩruta Baba tũrathime o mũndũ hingo mahoya maitũ mũndũ harĩa arĩ, na ũmũthĩnũre na ũigue kĩrĩa abatairio nĩkĩo kuma kũrĩ we, tondũ we wĩ Ngai wa tha. Tũiguĩre tha ithuothe harĩa ithuothe tũrĩ, na ũtũnyite na guoko gwaku gwa tha tũgũtũrĩre. Thengiũ Mwathani mwega nĩ gũtũigua, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 15 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ njamba cia wĩtĩkio, nĩcio Joshua na Kalebu. Njamba cia wĩtĩkio, Joshua na Kalebu. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Ndari 13 mũhari wa 6 na kuma mũhari wa 30 nginya wa 32, Joshua 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 14, Luka 18 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5, Joshua 19 kuma mũhari wa 49 nginya wa 51, Akorinitho wa kerĩ 3 mũhari wa 18, na Aroma 12 mũhari wa mbere na mũhari wa 2. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma Ahibirania 13 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ: ririkanai atongoria anyu arĩa mamũheire ũhoro wa Ngai. Cũranagiai ũhoro wa maciaro ma mĩikarĩre yao na mwĩgerekanagie nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia kwao. Mũthikĩrĩria, mũciari wothe nĩoĩ atĩ mwana wake erutaga kuma kwĩ mũhiano, kana tiguo? Nĩ aciari aigana manamakio nĩ kuona ciana ciao ikĩrũmĩrĩra mĩtugo yao ĩrĩa mĩũru handũ ha ĩrĩa mĩega? O mĩaka ĩrĩa tũngĩkorwo nayo, nĩtuonaga arĩ ũhũthũ gwĩka ũru gũkĩra gwĩka wega. No ũmwe wa marĩa matũmaga tũkorwo twĩ andũ magwĩte wĩhia-inĩ nĩ gũkorwo ũrĩa nyendaga gwĩka tiguo njĩkaga, no ũndũ ũrĩa thũire nĩguo njĩkaga, ta ũrĩa Paũlũ augĩte thĩinĩ wa Roma 7 mũhari wa 15. Nũũ ũtoĩ ũũ? Kuma gũciarwo andũ marutagwo mĩtugo nĩ hinya wa mũhiano. Twĩrutaga maũndũ marĩa mahũthũ mũno ma ũtũũro ta gũthiĩ na magũrũ, kwaria na kuuga ũrĩa tũraigua, na kwĩgerekania na arĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Ta andũ agima no tũbataraga andũ a kwĩruta nao, na onakorwo matikoragwo marĩ akinyanĩru, no twĩgerekanie na tũrũmĩrĩre mĩtugo ya kĩroho ĩrĩa yatũmire matuĩke njamba cia wĩtĩkio. Kiumia gĩkĩ nĩtũkũrora na njĩra ndikĩru mĩhiano ya njamba ici igĩrĩ cia wĩtĩkio ibuku-inĩ rĩa Joshua, nĩcio Kalebu na Joshua. Nĩkĩĩ gĩatũmire makorwo marĩ a mwanya rũciaro-inĩ rwao na makĩnyita itemi inene ũtũũro-inĩ wa andũ a Ngai ihinda rĩmwe rĩa bata mũno rĩa history ya Isiraeli? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 16 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ wĩhokeku. Wĩhokeku. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 36 mũhari wa 15, Ndari 13 mũhari wa 6 na kuma mũhari wa 30 nginya wa 32, na Joshua 14 mũhari wa 6 na wa 14. Tũcokie kĩũria gĩkĩ:
Kalebu arĩ ũ? Arĩ ũ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Isiraeli? Nĩ tũthome kĩambĩrĩria 36 mũhari wa 15 ugaga atĩrĩrĩ: nao aya nĩo maarĩ anene thĩinĩ wa njiaro cia Esaũ. Ariũ a Elifazu irigithathi rĩa Esaũ, anene maarĩ Temani, na Omari na Zefo na Kenazu. Rĩu nĩ tũthome Ndari 13 mũhari wa 6 na kuma mũhari wa 30 nginya wa 32. Mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ: kuma mũhĩrĩga wa Juda arĩ Kalebu mũrũ wa Jefune. Rĩu nĩ tũthome kuma mũhari wa 30 nginya wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Kalebu agĩkiria andũ acio o hau mbere ya Musa akiuga atĩrĩ: nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambata tũthiĩ twĩnyitĩre bũrũri ũcio, nĩ ũndũ no tũhote gwĩka ũguo. No andũ arĩa mambatĩte nake makiuga atĩrĩ: tũtingĩtharĩkĩra andũ acio, marĩ na hinya gũtũkĩra. Nao makĩhunjia ũhoro mũũru kũrĩ andũ a Isiraeli ũkoniĩ bũrũri ũcio mathiganĩte. Makiuga atĩrĩ: bũrũri ũcio tũrathiganire nĩ bũrũri ũgũtambuura andũ arĩa matũũraga kuo ũkamanina biũ. Andũ arĩa othe tuonire kuo nĩ anene mũno. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Joshua 14 mũhari wa 6 na mũhari wa 14. Mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, andũ a mũhĩrĩga wa Juda magĩthiĩ kũrĩ Joshua kũu Giligali, nake Kalebu mũrũ wa Jefune ũrĩa Mũkenizi akĩmwĩra atĩrĩ: we nĩ ũyũ ũhoro ũrĩa Jehova erire Musa mũndũ wa Ngai ũkoniĩ niĩ nawe tũrĩ kũu Kadeshi Barinea. Naguo mũhari wa 14 ũkauga atĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio Hebironi gũtũire kũrĩ gwa Kalebu mũrũ wa Jefune ũcio Mũkenizi kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ ũndũ nĩ arũmĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli na ngoro yake yothe. Rĩĩtwa rĩa Kalebu riumĩte harĩ kiugo gĩa Kĩhibirania Keleb kana ngui, kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na hĩndĩ ciothe kĩaragĩrĩria ũndũ mũũru. Ĩndĩ Keleb no rĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa marũa mangĩ ma Bibilia na nyĩmbo-inĩ kuonania ũcamba wa ndungata, hinya na wĩhokeku kũrĩ mwathi wayo. Haha Kalebu nĩ arĩ mwĩhokeku kũrĩ rĩĩtwa rĩake, akĩonania ũtũũro-inĩ wake wothe kwĩheana kũrĩ mwathani wake. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ Kalebu wonanagio nĩ wendi wake wa kuuga meciria make, onakorwo athigani aingĩ marĩ na meciria ngũrani mũno na andũ a Isiraeli nĩ mamũhete mũkaana wa kũmũũraga? Tũkũrora icigo ici: Ndari 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 10, na kuma mũhari wa 21 nginya wa 25, Ndari 26 mũhari wa 65, na Ndari 32 mũhari wa 12. Tũkwambĩrĩria na Ndari 26 mũhari wa 65. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ Jehova nĩ erĩte andũ a Isiraeli atĩ ti-itherũ no nginya makuĩre werũ-inĩ, na gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire, tiga no Kalebu mũrũ wa Jefune na Joshua mũrũ wa Nuni. Rĩu nĩ tũthome Ndari 32 mũhari wa 12. Ugaga atĩrĩrĩ: gũtirĩ ona ũmwe tiga Kalebu mũrũ wa Jefune ũrĩa Mũkenizi na Joshua mũrũ wa Nuni, nĩ ũndũ nĩ marũmĩrĩire Jehova na ngoro ciao kũna. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ndari 14 na tũkwamba gũthoma kuma mũhari wa 6 tũkinye wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune arĩa marĩ hamwe na arĩa mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao. Makĩĩra kĩũngano kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli atĩrĩ: bũrũri ũrĩa twatuĩkanĩirie na tũkĩũthigana nĩ bũrũri mwega mũno makĩria. Jehova angĩkorwo nĩ akenetio nĩ ithuĩ nĩ egũtũtongoria tũtonye bũrũri ũcio ũiyũrĩte bũthi wa iria na ũũkĩ, na nĩ egũtũhe guo ũtuĩke witũ. No rĩrĩ, mũtikaremere Jehova, na mũtigetigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ tũkũmameria biũ. Ũgitĩri wao nĩ mweherie, no Jehova arĩ hamwe na ithuĩ. Mũtikametigĩre. No kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩaria ũhoro wa kũmahũũra na mahiga nyuguto. Hĩndĩ ĩyo riri wa Jehova ũkiumĩrĩra andũ othe a Isiraeli hau hema-inĩ ya gũtũnganwo. Rĩu nĩ tũthome kuma mũhari wa 21 nginyagia wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo, na ti-itherũ o ta ũrĩa riri wa Jehova ũiyũrĩte thĩ yothe-rĩ,
Gũtirĩ ona ũmwe wa andũ arĩa monire riri wakwa na ciama iria ndaringĩire kũu bũrũri wa Misiri ona gũkũ werũ-inĩ, no makĩnemera na makĩngeria maita 10. Gũtirĩ ona ũmwe wacio ũkona bũrũri ũcio nderĩire maithe mao ma tene na mwĩhĩtwa. Gũtirĩ ona ũmwe wao wa arĩa manyararĩte ũkawona. No tondũ ndungata yakwa Karebu arĩ na roho wa mũthemba ũngĩ, na nĩ anũmagĩrĩra na ngoro yake yothe, nĩ ngamũtwara bũrũri ũcio athiĩte, nacio njiaro ciake nĩ ikaũgaya. Na tondũ andũ a Amaleki na a Kanani matũũraga cianda-inĩ-rĩ, rokai kũgarũrũka mumagare mũrorete na werũ-inĩ, mũthiĩ na njĩra ya Iria Itune. Rora atongoria ya bata a Isiraeli, ateithia a Joshua na Karebu: Shamua, Shapati, Igali, Palti, Gadieli, Gadi, Amieli, Sethuri, Nabi na Geueli. Nĩ ũrĩ waigua marĩtwa maya? Kwahotekeka aca. Nĩkĩ? Tondũ nĩ marĩtwa ma athigani acio angĩ 10 arĩa matũmirwo nĩ Musa gũthigana bũrũri wa Kanani. Mariganĩire tondũ marĩtwa mao matiarĩ ma bata ũguo ma kũririkanwo. Riboti ĩrĩa marehire yonanagia bũrũri wa kĩĩranĩro ndũngĩahotirwo. Meyonaga mahana ndahi maringithanĩtio na marimũ marĩa maikaraga matũũra mamwe ma bũrũri ũcio, na ngoro ciao nĩ ciahinyĩrĩirio nĩ guoya wa thingo iria itangĩingĩrĩkire cia matũũra ma Kanani. Karebu ũrĩa warĩ mũkũrũ harĩ athigani aya erĩ marehire riboti njega nĩ atongoririe kuonania ũhotekeku na muonere wa wĩtĩkio. Nĩendaga kũrũgama na ũrĩa amenyaga warĩ mwagĩrĩru, thengia ya ũregani ona ũthiũ-inĩ wa gĩkuũ. Twathoma atĩrĩrĩ, no kĩũngano kĩu gĩothe gĩkĩaria ũhoro wa kũmahũra na mahiga nyuguto. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Ndari 14:10. Mũthikĩrĩria, wĩkaga atĩa rĩrĩa andũ aingĩ arĩa makũrigicĩirie monekaga marĩ na muonere ngũrani ũrĩa ũkoragwo na ũtiganu na maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie mũno? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ: he bũrũri ũyũ wa irĩma. He bũrũri ũyũ wa irĩma. Tũgũthoma icigo ici: Joshua 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 14, Ndari 14 mũhari wa 24, Ndari 32 mũhari wa 12, gũcokerithia Maathani 1 mũhari wa 36, na Luka 6 mũhari wa 45. Tũcokie ciũria ici. Ũngĩtarĩria muonere wa Karebu na Joshua atĩa? Kũrũmĩrĩra Mwathani biũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 14 kuma mũhari wa 6 nginya wa 14, no haha tũkwamba gũkinyia wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, andũ a mũhĩrĩga wa Juda magĩthiĩ kũrĩ Joshua kũu Giligali, nake Karebu mũrũ wa Jefune ũrĩa Mũkenizi akĩmwĩra atĩrĩ: we nĩ ũyũ ũhoro ũrĩa Jehova erire Musa mũndũ wa Ngai ũkoniĩ niĩ nawe tũrĩ kũu Kadeshi Barinea. Niĩ ndarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩrĩa Musa ndungata ya Jehova andũmire kuma Kadeshi Barinea thiĩ ngathigane bũrũri ũcio. Nĩ ndamũcokeirie ũhoro o ta ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yakwa, no rĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩ matũmire ngoro cia andũ ciyũrwo nĩ guoya. No ona kũrĩ ũguo-rĩ, niĩ nĩ ndarũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa na ngoro yakwa yothe. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩĩhĩta na mwĩhĩtwa mũthenya oro ũcio akĩnjĩra atĩrĩ: ti-itherũ bũrũri ũcio makinya maku marakinyangire ũgatuĩka igai rĩaku na rĩa ciana ciaku nginya tene, nĩ ũndũ nĩ ũrũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa na ngoro yaku yothe. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova eranĩire nĩ ageka-rĩ, nĩ andũrĩtie muoyo mĩaka 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo yothe Isiraeli morũraga werũ-inĩ. Na rĩrĩ, ndĩ haha ũmũthĩ, ndĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 14, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 11, tũrĩkĩrĩrie na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ:
Ndĩna hinya ũmũthĩ o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũrĩa Musa andũmire. Ndĩna hinya wa gũthiĩ mbara-inĩ o ta ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo, hinya wa gũthiĩ rũgendo kana wa kũinũka mũciĩ. Tondũ ũcio rĩu kĩhe bũrũri ũyũ wa irĩma, o ũrĩa Jehova aririe ũhoro waguo mũthenya ũcio. We mwene nĩ waiguire mũthenya ũcio atĩ andũ a Anaki marĩ kũndũ kũu, namo matũũra mao marĩ manene, na makairigĩrwo na hinya mũno, na rĩrĩ, Jehova angĩkorwo hamwe na niĩ andeithie-rĩ, nĩ ngũmaingata o ta ũrĩa oigire. Nake Joshua agĩkĩrathima Kalebu mũrũ wa Jefune, na akĩmũhe Hebironi gũtuĩke igai rĩake. Nĩ ũndũ ũcio Hebironi gũtũire kũrĩ gwa Kalebu mũrũ wa Jefune ũcio Mũkenizi kuuma hĩndĩ ĩyo, nĩ ũndũ nĩ arũmĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli na ngoro yake yothe. Rĩu nĩ tũthome Ndari 14, mũhari wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: No tondũ ndungata yakwa Kalebu arĩ na roho wa mũthemba ũngĩ, na nĩ anũmagĩrĩra na ngoro yake yothe, nĩ ngamũtwara bũrũri ũcio athiĩte, nacio njiaro ciake nĩ ikaũgaya. Rĩu tũgũthoma gũcokerithia Maathani 1 mũhari wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ: Tiga o Kalebu mũrũ wa Jefune, nĩ akawona na nĩ ngamũhe bũrũri ũcio akinyĩte na magũrũ make, marĩ na njiaro ciake, tondũ nĩ arũmĩrĩire Jehova na ngoro yake kũna. Nĩ tũthome ibuku rĩa Luka 6, mũhari wa 45. Riugaga atĩrĩrĩ: Mũndũ ũrĩa mwega aragia maũndũ mega kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake, nake mũndũ ũrĩa mũũru aragia maũndũ moru kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yake. Nĩ gũkorwo kanua gake karagia o maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro yake. Mũthikĩrĩria, Kalebu ndaumire ariganĩirwo nĩ kĩĩranĩro kĩa Mwathani kĩrĩa ahetwo kũgerera Musa, atĩ nĩ angĩaingĩrire bũrũri ũcio magũrũ make makinyangire, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 24. Mĩaka 40 thutha ũcio nĩ aragia igũrũ wa riboti yake mwene ya bũrũri ũcio ta ũhoro o ta ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yake, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 14 mũhari wa 7. Mũthingi wa riboti yake warĩ wĩtĩkia-inĩ wake wa atĩ na mwerekera na ũteithio wa Ngai, Isiraeli nĩ mangĩahotire bũrũri ũcio. Mũgarũ na riboti ya athigani acio angĩ, arĩa mareheire Aisiraeli guoya, Kalebu nĩ onanirie mwĩhoko na ngoro yothe na kwĩheana kũrĩ kĩĩranĩro kĩa Mwathani. Ciugo cia Kĩhibirania iria ciugaga nĩ ndarũmĩrĩire Jehova, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 14 mũhari wa 8, hihi nĩ njĩra nguhĩ ya kuuga ngoro yakwa yothe nĩ yarũmĩrĩire Mwathani, kana nĩ nderire ngoro yakwa ĩrũmĩrĩre Mwathani. Mũgarũ na arĩa angĩ marũmĩrĩire ngai ng'eni, na arĩa matarũmĩrĩire Ngai na ngoro ciao ciothe, ngoro ya Kalebu yothe yamũrĩirwo Mwathani. Ciugoro ici nĩ icokeretwo maita merĩ thutha ũcio gũtĩtĩrithia wĩhokeku wa Kalebu thĩinĩ wa Joshua 14 mũhari wa 9 na mũhari wa 14. Mũhianĩre wake mwene nĩ ũhanaine na ũrĩa Mwathani we mwene etire roho wa mũthemba ũngĩ, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 24, ũrĩa watigithũkanirie Kalebu na athigani acio angĩ 10. Ona arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85, nĩ athire na mbere gũtuĩka mũhiano mwega wa ũrĩa Mwathani angĩka kũgerera andũ arĩa ngoro ciao ciamũrĩirwo we tu na wĩra wake. Kalebu nĩ ataũkĩirwo atĩ mũhaka ũrĩa o mũhĩrĩga ũngĩaheirwo waiganaine na mũigana wa ũrĩa marũmĩrĩire ciĩranĩro cia Mwathani, na kũrĩa guothe merutĩire gũkinyanga na magũrũ mao na wĩtĩkio. Ciĩranĩro cia Ngai itiĩhingagia, kuona ikinyanagĩra ona hatarĩ wendi witũ, no nĩ ibataraga wĩtĩkio hamwe na ciĩko. Kiugo gĩa Kĩhibirania ule kĩrĩa kiugaga hihi, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 14 mũhari wa 12, no kiuge guoya kana nganja, no kaingĩ kiugaga mwĩhoko na kwĩrĩgĩrĩra atĩ ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka, tũrĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 16 mũhari wa 2, Ndari 22 mũhari wa 6 na mũhari wa 11, na Ndari 23 mũhari wa 3. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ twĩtĩkagĩria manini makoragwo marĩ maũndũ mangĩtũgiria kũrũmĩrĩra Mwathani biũ?
Ĩno nĩ lesson ya 8 mũthenya wa Jumaine mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 18 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ hinya wa mũhiano. Hinya wa mũhiano. Tũgũthoma icigo ici. Joshua 15 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19, atirĩrĩri bũrũri 1 mũhari wa 13 na atirĩrĩri bũrũri 3 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11. Tũcoke tũcokie ciũria ici. Rũgano rũrũ rũkwĩraga atĩa igũrũ rĩa hinya wa mũhiano? Nĩ atĩa muonere wa Kalebu wĩyumĩragia rĩngĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rwarũmĩrĩire? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 15 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Kalebu akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũtharĩkĩra na atunyane Kiriathu Sefari, ũcio nĩwe ngũhe mwarĩ wakwa Akisa amũhikie. Nake Othinieli mũrũ wa Kenazu mũrũ wa ithe na Kalebu nĩwe watunyanire itũũra rĩu. Nĩ ũndũ ũcio Kalebu akĩmũhe mwarĩ Akisa atuĩke mũtumia wake. Mũthenya ũmwe rĩrĩa Akisa athire kũrĩ Othinieli-rĩ, akĩringĩrĩria Akisa ahoe mũgũnda kũrĩ ithe Kalebu. Arĩkia kuma igũrũ rĩa ndigiri yake, Kalebu akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndagũthaitha ũndathime, tondũ nĩ ũhete bũrũri wa Negevu, he ithima cia maĩ o nacio. Nĩ ũndũ ũcio Kalebu akĩmũhe ithima cia mwena wa rũgongo na cia mwena wa kĩanda. Rĩu nĩ tũthome atirĩrĩri bũrũri 1 mweri wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Othinieli mũrũ wa Kenazu mũrũ wa ithe na Kalebu ũrĩa mũnini nĩwe watunyanire itũũra rĩu. Nĩ ũndũ ũcio Kalebu akĩmũhe mwarĩ Akisa atuĩke mũtumia wake. Nĩ tũthome ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 3 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: andũ a Isiraeli nĩ mekire ũũru maitho-inĩ ma Jehova, makĩriganĩrwo nĩ Jehova Ngai wao na magĩtungatĩra ngai cia Baali na cia Ashera. Namo marakara ma Jehova magĩakanĩra andũ a Isiraeli o nginya akĩmarekereria moko-inĩ ma Kushani-Rishathaimu, mũthamaki wa Aramu na Haraimu, ũrĩa andũ a Isiraeli matungatĩire mĩaka 8. No rĩrĩa marĩrĩire Jehova, akĩmarahũrĩra mũndũ wa kũmahonokia wetagwo Othinieli mũrũ wa Kenazu, mũrũ wa ithe na Kalebu ũrĩa mũnini, nake akĩmahonokia. Roho wa Jehova agĩũka igũrũ rĩake, agĩtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri wa Isiraeli na agĩthiĩ ita-inĩ. Nake Jehova akĩneana Kushani-Rishathaimu mũthamaki wa Aramu moko-inĩ ma Othinieli, nake akĩmatooria. Nĩ ũndũ ũcio bũrũri ũgĩkorwo na thayũ mĩaka 40 nginya rĩrĩa Othinieli mũrũ wa Kenazu akuire. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ Kalebu nĩ aheanaga mwarĩ Akisa ahikio nĩ ũrĩa ũngĩahotire Defiri. Othinieli nĩ ahotire itũũra rĩu na akĩhotanĩra Akisa. Rũgano rũrũ nĩ rwa bata tondũ o rĩngĩ nĩ rũguũranagĩria ũcamba na wĩtĩkio wa Kalebu na wĩharĩria wake wa kũng'ethanĩra na moritũ mangĩ. Ningĩ nĩ ruonanagia atĩ rũciaro rũrĩa rwarũmĩrĩire rwa Isiraeli nĩ rwayũkirie mũhiano wa njamba ici cia wĩtĩkio, nĩcio Kalebu na Joshua. Rĩrĩ rũciaro rũrĩa rwarĩ rũkũrũ rwarĩkagia wĩra waruo, nĩ kwarĩ na rũciaro rwerũ rweharĩirie kũng'ethanĩra na moritũ na gũthiĩ na mbere kũhingia mũbango wa Ngai harĩ Isiraeli. Na njĩra ĩtarĩ ngũrani na ũrĩa Kalebu ahoire Joshua atĩrĩ, he bũrũri ũyũ wa irĩma. Akisa nake na gwĩkĩrwo hinya nĩ mũthuriwe nĩ onanirie wĩtĩkio na kwĩheana ta kũrĩa ithe onanirie. Kũgerera ũcamba wake, Akisa nĩ atwarithirie na mbere mũhiano wa Kalebu wa kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũgaya bũrũri. Nĩma bũrũri ũcio warĩ kĩheo kĩa Isiraeli kuma kũrĩ Jehova, no nginya Isiraeli mangĩakĩgwatĩire na kũiyũkia ciĩranĩro cia Mwathani na wĩtĩkio na ũcamba. Kwĩyũmia kwa Akisa nĩ kuonanagia ũmĩrĩru wa atumia arĩa me injiri-inĩ, arĩa matangĩingatirwo nĩ mũingĩ kana atũmwo, na matakuire ngoro nginya makĩgwatĩra o na bamĩrĩ ciao kĩrathimo kĩa Jesũ. Tũgũthoma ibuku rĩa Luka 18 kuma mũhari wa 1 nginya 5, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũrutani ũrĩkũ tũrarutwo haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Luka 18 kuma mũhari wa 1 nginya 5. Riugaga atĩrĩrĩ:
Nake Jesu akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. Akĩmeera atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na mũtuanĩri ciira ũtetigagĩra Ngai kana agatĩĩa andũ. Na itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa wathiaga kũrĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria harĩ thũ ciakwa. No mũtuanĩri ciira ũcio akĩrega kũmũteithia kwa ihinda. No marigĩrĩrio akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ona gũtuĩka ndiĩtigĩrĩte Ngai kana ngatĩĩa andũ-rĩ, no tondũ wa ũrĩa mũtumia ũyũ wa ndigwa atindaga agĩĩthĩnia, nĩ ngũtigĩrĩra ciira wake nĩ watuo na kĩhooto, nĩguo atige kũnogagia na gũtindaga agĩũka. Mũthikĩrĩria, gũtwarithia wĩtĩkio na mbere nginyagia rũciaro rũrĩa rũrũmĩrĩire nĩ ũndũ wa bata thĩinĩ wa kũhingia wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Wĩcirie igũrũ rĩa moritũ ma gũtwarithia wĩtĩkio kũrĩ rũciaro rũngĩ mwena ũmwe, na igũrũ rĩa mĩeke ya andũ ethĩ ya kuoya ũigĩrĩrĩki makĩria wĩra-inĩ wa Ngai mwena ũcio ũngĩ. Nĩ atĩa tũngĩka tũteithie na tũrute andũ ethĩ kũgĩa na ũtongoria wĩna ũngai? Nĩ atĩa mũhiano witũ mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩ wa bata? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ njamba ĩrĩ na wĩnyihia. Njamba ĩrĩ na wĩnyihia. Mĩtararanda mĩraya ya marĩtwa ma kũndũ ĩrĩa yarĩ na cionereria mĩhaka-inĩ ya mabũrũri marĩa mahetwo mĩhĩrĩga ya Isiraeli nĩ yandĩkĩtwo mũico-inĩ wa ũhoro wa kũgaywo kwa bũrũri kũrĩ njamba ici igĩrĩ, nĩcio Kalebu na Joshua, ya ũthigani wa mbere. Kalebu nĩ amũkĩrire igai rĩake mbere, nake Joshua akĩamũkĩra mũico-inĩ. Nginyagia haha, Joshua nĩ aheire bũrũri kũrĩ mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Rĩu rĩarĩ ihinda rĩa andũ a Isiraeli kũhe Joshua igai rĩake. Tũgũthoma Joshua 19 kuma mũhari wa 49 nginya wa 51, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ monanagio nĩ gũkorwo atĩ mũtongoria mũnene wa Isiraeli ũrĩa wagaire bũrũri nĩ amũkagĩra igai arĩ wa mũico? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 19 kuma mũhari wa 49 nginya wa 51. Riugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa marĩkirie kũgaya bũrũri ũcio kũringana na ũrĩa icunjĩ ciaheanĩtwo-rĩ, andũ a Isiraeli makĩhe Joshua mũrũ wa Nuni igai gatagatĩ-inĩ kao, o ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nao mamũheire itũũra rĩrĩa orĩtie aheo, narĩo nĩ Timuna-Sera o kũu bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Nake agĩaka itũũra rĩu agĩtũũra kuo. Maya nĩmo mabũrũri marĩa Eleazaru, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, na Joshua mũrũ wa Nuni na atongoria a mbarĩ cia mĩhĩrĩga ya Isiraeli maheanire na njĩra ya gũcuka mĩtĩ kũu Shilo, o mbere ya Jehova itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo. Na nĩ ũndũ ũcio makĩrĩkia kũgaya bũrũri ũcio. Itũũra rĩrĩa Joshua amũkagĩra nĩ Timinathu-Sera, rĩtwa rĩrĩa rĩthondeketwo na ciugo igĩrĩ. Kiugo kĩa mbere Timinathu kĩrutĩtwo gwĩ kiugo gĩa gĩko kana mana, kĩrĩa kiugaga gũtara kana kũhe na kiugaga gĩcunjĩ kana mũhaka. Kiugo gĩa kerĩ no kĩrutwo kuma gwĩ kiugo gĩa Kĩhibirania nĩkĩo Serach, na kiugaga makĩria kana matigari, na tũkũringithania na ũrĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Thama 26 mũhari wa 12, ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, harĩ ũraihu wa gĩtambaya gĩa gũcurio ũrĩa ũngĩtigara, nuthu ya gĩtambaya kĩrĩa gĩtigaire nĩ gĩcunjure mwena wa thutha wa hema ĩyo nyamũre. Rĩtwa rĩa itũũra rĩa Joshua no rĩtaũrwo ta gĩcunjĩ kĩrĩa gĩatigaire kana mũhaka ũrĩa watigarĩte. Rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩa Joshua athurire kuma kũrĩ kĩrĩa gĩatigarĩte nĩ kĩonanagia ũira wa mũhianĩre mwega wa mũtongoria wa kerĩ wa Isiraeli. Wa mbere, etereire nginya andũ othe maheo igai rĩao. Ningĩ Joshua ndacagũrire rĩmwe rĩa matũũra marĩa marĩ na aikari aingĩ kana rĩrĩa ithaka mũno rĩrĩ ta igai rĩake, no oire itũũra rĩega kana hihi matigari marĩo nĩguo arĩake rĩngĩ na wĩra mũritũ. No ũringithanie ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 19 mũhari wa 50. Ningĩ Timinathu-Sera rĩarĩ hakuhĩ na Shilo harĩa handũ haamũre honekaga, ũndũ ũrĩa wonanagia maũndũ marĩa Joshua ekĩrĩire na harĩa ngoro yake yarĩ.
Nĩma atĩ thutha wa rũciaro rwerũ rwa Isiraeli kũingĩrio bũrũri wa kĩĩranĩro na na ũteithio wa Ngai makĩgwatĩra igai rĩa mũhĩrĩga na bamĩrĩ, matingĩaregire Joshua angĩetirie igai rĩega makĩria. Ĩndĩ Joshua nĩ aiganĩire na ũtũũro ũtarĩ na indo nyingĩ, akĩrongoreria kĩrĩa kĩarĩ gĩa bata mũno, na koguo agĩtuĩka kĩonereria kĩa ihoya rĩrĩ rĩahoirwo thutha ũcio nĩ Daudi. Ahoire atĩrĩrĩ: ndĩ ũndũ ũmwe njũragia harĩ Jehova, na noguo thingataga, atĩ njikarage nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Jehova, na nduĩragie kĩrĩra ndĩ thĩinĩ wa hekarũ yake. Daudi ahoete ũũ thĩinĩ wa Thaburi 27 mũhari wa 4. Mũthikĩrĩria, nĩ morutani marĩkũ ũngĩruta ma gũkũguna megiĩ muonere wa Joshua? Ũngĩmahũthĩra atĩa we mwene rĩu? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũgarũrwo nĩ gwĩcũrania. Kũgarũrwo nĩ gwĩcũrania. Gwĩcũrania igũrũ wa ũtũũro wa mũhiano mwega wa njamba nene cia wĩtĩkia nĩ ũndũ wa bata harĩ gũkũra gwitũ gwa kĩroho. Oho mũhiano ũrĩa mwega mũno kũrĩ ithuĩ nĩ Jesũ Kristo, ũtũũro wake na morutani make. Kũrongoreria ũtũũro wa Jesũ gũtũgarũraga atĩa? Tũkũrora Ahibirania 12 mũhari wa 1 na wa 2 na Korinitho wa 2:3 mũhari wa 18. Ahibirania 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 2 riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ũguo mahana ta itu inene-rĩ, nĩ twĩyaũrei kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, na tũgĩteng'era ihenya rĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesũ ũrĩa mwambĩrĩria na mũkinyanĩria wa gwĩtĩkia gwitũ, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake-rĩ, nĩ omĩrĩirie kwambwo mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu aikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa gĩtĩ kĩonene kĩa Ngai. Narĩo ibuku rĩa Akorinitho wa 2:3 mũhari wa 18 ũkauga atĩrĩ: na ithuothe arĩa tũtahumbĩrĩte mothiũ maitũ nĩ tũhenahenagia riri wa Mwathani ta tũrĩ icicio, na nĩ tũgarũragwo nĩguo tũhanane nake tũrĩ na riri wa gũtũũra, ũrĩa ũthiaga o ũkĩongererekaga, o umĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa arĩ we Roho. Marco Iacoboni ũrĩa nĩ mũtaaramu wa sayansi ya meciria na navu wa University ya California, Los Angeles, nĩ ekire ũthuthuria wa wĩra wa navu iria ciĩtagwo mirror nerves, kana igĩtaũrwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ navu cia gĩcicio. Tũmĩberethi tũtũ tũnini twa navu tũrutaga wĩra rĩrĩa tweka ũndũ mũno, ta gũtheka kana kũhĩmbĩria mũndũ, na rĩrĩa tũrerorera mũndũ ũngĩ agĩka ũndũ ta ũcio. Rĩrĩa navu ici iraruta wĩra nĩ inyihagia ũtiganu wa kuona na gwĩka. Ellen G. White aragia igũrũ wa bata wa kũrora mũhianĩre wa Jesũ. Augaga atĩrĩrĩ: twarora Jesũ nĩ tuonaga mĩonere mĩcangararu na ngũrani makĩria ya Ngai, na nĩ ũndũ wa kũmũrora tũkagarũrwo. Wega na kwenda andũ arĩa angĩ nĩ ituĩkaga mũmbĩre witũ. Nĩ tũgĩaga mũhianĩre ũhana mũhianĩre wa Ngai. Tũgĩkũra mũhianĩre-inĩ wake, nĩ tuongagĩrĩra ũhoti wa kũmenya Ngai. Nĩ tũthiaga na mbere kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya thĩ ya matu-inĩ, na nĩ tũthiaga na mbere gũkorwo na hinya wa kwamũkĩra ũtonga wa ũmenyo na ũũgĩ wa ũtũũro wa tene na tene. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Christ's Object Lessons, karatathi ka 355. Tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa 1 na wa 2, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrĩ ĩkoragwo mĩoroto-inĩ ĩrĩa ĩng'ethanagĩra mĩtũũrĩre-inĩ itũ? Tũngĩkorwo na ma atĩa atĩ nĩ tũretĩkĩria ũrĩa wagĩrĩire? Nĩ tũthome ibuku rĩa Aroma 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai, arĩ guo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire na wa ma wa kũgocithia Ngai. Mũtikanahananie ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno, no garũrũkai na ũndũ wa kwerũhio meciria manyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩhotaga kũmenya na gwĩtĩkĩra wendi ũcio wa Ngai,
o wendi ũcio wake mwega ũrĩa wa kũmũkenagia na mũkinyanĩru kũna. Mũthikĩrĩria, gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na njĩra nguhĩ kĩa marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma, mũthure Paũlũ nĩ aragia igũrũ wa mahinya merĩ marũaga makĩgeria gũthondeka mĩtũrĩre itũ. Mwena ũmwe, thĩ ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie na maũndũ mayo matiganĩte nĩ ĩgeragia gũtũthing'ĩrĩria o mũthenya tũhane tayo, ĩgatwĩkĩra ũndũ thĩinĩ witũ ũrutaga wĩra kuma na nja. Nĩguo kũhũrana na ũndũ ũyũ, Roho Mũtheru nĩ ahotaga gũtũgarũra na njĩra ĩhana ta ũrĩa kĩgunyũ kĩgarũrũkaga gĩgatuĩka kĩhuruta gĩthaka. No nĩguo mũtaratara ũyũ ũthiĩ na mbere-rĩ, nĩ tũbataraga kwĩheana kũrĩ Ngai na kũmũũria athiĩ na mbere na wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 1:6. Mũthia-inĩ no nginya tũtue itua irũmu o hĩndĩ rĩa gũthiania na Roho. Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 21, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa Karebu rĩu warĩ o ũrĩa waiganaga rĩrĩa ũira wake wareganire na riboti njũru ya athigani. Nĩ etĩkĩtie kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa atĩ nĩ angĩaheire andũ ake Kaanani, na haha nĩ arũmĩrĩire Mwathani ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ omĩrĩirie hamwe na andũ ake kũgerera werũ-inĩ, na kwoguo makĩng'ethanĩra na moritũ ma arĩa marĩ na mahĩtia. Ĩndĩ ndanegenirio nĩ ũndũ ũyũ, no nĩ akumirie tha cia Ngai iria ciamũtũrĩtie werũ-inĩ rĩrĩa andũ ao meheririo. Gatagatĩ-inĩ wa mathĩna, mĩtangĩko na mĩthiro yothe, na kũũrũra werũ-inĩ, na mĩaka-inĩ ya mbara kuma rĩrĩa maingĩrire Kaanani, Mwathani nĩ amũtũrĩtie. Na rĩu ona arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 80 hinya wake ndwanyihĩte. Ndeĩtĩirie bũrũri ũrĩa warĩkĩtie kũhotwo, no nĩ kũndũ kũrĩa athigani mecirĩtie gũtingĩahotekire. Kũgerera ũteithio wa Ngai, nĩ arĩoe bũrũri wake kuma kũrĩ marimũ o marĩa hinya wamo wathingithĩtie wĩtĩkio wa Isiraeli. Ti rĩrirĩria rĩa gũtĩĩo kana kwambarario rĩacũngĩrĩirie ihoya rĩa Karebu. Njamba ĩno ngũrũ yendaga kũhe andũ mũhiano ũrĩa ũngĩaheiririe Ngai gĩtĩĩo, na ekĩre mĩhĩrĩga hinya wa kũhota bũrũri ũrĩa maithe mao maugĩte ndũngĩhoteka. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, tũratathi twa 512 na 513. Ningĩ nĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkio wa Karebu thĩinĩ wa Ngai wamũheire ũcamba, wamũgitĩire kuma kũrĩ guoya wa andũ, na ũkĩmũhotithia kũrũgama ekinyĩire na atekwenyenyeka, akĩrũĩrĩra igai. Kũgerera kwĩyegemania na hinya oro ũcio, mũtongoria mũnene wa mbũtũ cia ita cia matu-inĩ, mũthigari wothe wa ma wa mũtharaba, no amũkĩre hinya na ũcamba wa kũhota mĩhĩnga ĩrĩa yonekaga ta ĩtangĩhoteka. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa The Advent Review and Sabbath Herald rĩa mwaka wa 1912. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Arĩrĩria igũrũ wa hinya na ũcamba ũrĩa ũbataranagia kwaria rĩrĩa arĩa angĩ marega. Itemi rĩa ũcamba nĩ rĩrĩkũ wĩtĩkio-inĩ witũ? Tũngĩthema atĩa kwaria ũũru rĩrĩa tũrarũgamĩrĩra kĩrĩa tũĩ nĩ kĩagĩrĩire? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Ĩra kĩrathi mĩhiano ĩmwe ya wĩtĩkio kuma kanitha-inĩ wanyu, kana kuma arĩa mũikaranagia ĩrĩa ĩthondekaga ũtũũro na mĩtugo yaku. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ya andũ aya ĩngĩrũmĩrĩrwo? Kĩũria gĩa ithatũ. Thugunda na warĩrĩrie igũrũ rĩa ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria ihutagia mĩtũrĩre itũ. Tũngĩthema atĩa maumĩrĩra macio moru tũkĩhũthagĩra wega wacio kũhingia mĩoroto mĩega? Kĩũria kĩa inya. Wĩcũranie makĩria igũrũ wa wĩnyihia wa Joshua ta mũtongoria na rĩerirĩria rĩake rĩa gũikara hakuhĩ na handũ harĩa haamũre. Nĩ na njĩra irĩkũ mũhiano wake ũkwaragĩria? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria lesoni ya 8 yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 9, na kĩongo kĩa lesoni ya 9 nĩ agai a ciĩranĩro, oho a kĩĩrĩgĩrĩro. Agai a ciĩranĩro
ohwo akĩgĩrĩgĩrĩro. Ĩno nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 22 nginya tarĩki 28 mwaka wa 2025 nĩyo ĩrĩa ĩrathomwo kiumia gĩkĩ. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, harĩa ũrĩ Mwathani akũrathime na kũige wega. Tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Wa mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia kahinda kau twakorwo tũigua kiugo gĩaku, harĩa o mũndũ arĩ mũrathime na kũrĩa egũcoka arore mũtongorie, naguo mahoya maitũ mũndũ o mũndũ harĩa tũrĩ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.